Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ambĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ 4 mwena wa Gĩcũa-inĩ na kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ cia Mombatha na Kilifi, kũrĩa ambĩrĩirie na kũheana ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ ikundi cia ategi a thamaki kaunti-inĩ ya Mombatha. Ahingũra thoko ya Watamu, tabarĩra ya maĩ ya Baricho kaunti-inĩ ya Kilifi, na arĩkĩrĩria na kũrugũria tabarĩra ya ũtambia wa thitima mwena wa Bamba kaunti-inĩ ya Kilifi. Ndio sababu mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya. Nikasema Wakenya wote waungane ndani ya serikali ya taifa letu la Kenya, tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo, tuweze kupanga vile ajira tutapata kwa hawa vijana, vile tutapanua biashara, vile tutaendesha kilimo na uvuvi, tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Akihũthĩra mweke ũyũ, President athire na mbere kũhũrĩra ndebe itua rĩake rĩa kwamũra atongoria mwena wa mũng'ethanĩro ndundu-inĩ yake mamĩnĩsta, akĩrĩgweta ta kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ya kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri wothe hatarĩ gũthutũkania mĩthingi yao ya kĩndũrĩrĩ kana kĩũteti. Sisi wote kama Wakenya tunataka tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Na wauliza watu wa Malindi na Kilifi na Pwani, munataka tutengane ama tuungane? Gũkũ Gĩcũa-inĩ, President aramũrire ũrĩa warĩ gavana wa Mombatha Hassan Joho ta minista wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ, na Salim Mvurya ta minista wa wonjoria na iganda, akiuga nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na Akenya othe. Gũkũ ũrĩa ũrarĩ minista wa Jeda Aisha Jumwa acokirwo nĩ thayũ thutha wa President kwĩranĩra ndekũmũtiga nja wa thirikari ona thengia ya kũmũbuta ta minista. Hii Pwani mimi hivi sasa si kila mtu wako. Mimi nataka hii Pwani hivi sasa sisi wote kutoka Lamu hadi Kwale tusimame nyuma ya rais wetu William Samoei Ruto. Hawa wangwana wawili kutoka Pwani, mimi niko na imani kwao. Huyu Salim Mvurya alisimamia sekta hii ya uchumi samawati kwa ustadi mkubwa. Mimi naelewa na najua ya kwamba Joho atakuja kufanya hivyo hivyo. Na huyu Aisha Jumwa simuachi nyuma, nitampanga vizuri ili tuweze kutembea na yeye. Akihũrĩra ndebe ndundu njerũ ya maminista arĩa arĩkĩtie kwamũra, President athingatire mũingĩ wa bũrũri kũmanyita mbaru nĩguo kũhotithia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Gũkũ akiuga ihinda nĩ ikinyu Akenya kũgĩa na ũrũmwe kũrũmĩrĩra njĩtũkano ĩrĩa ĩkoretwo kuo na gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano ya mũingĩ. Mũrũgamo ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ atongoria mwena ũyũ wa Gĩcũa-inĩ. Tunaweza kuwa na tofauti za kisiasa, na wala tofauti zetu za kisiasa sioni zikiisha leo, lakini tusiwe na tofauti za watu. Tuweni na tofauti ya mwelekeo, lakini tusiwe na tofauti ya pale ambapo kwamba tunaelekea. Igũrũ rĩa maya, mũtongoria wa bũrũri nĩ ahinyĩrĩirie wĩrutĩri wake harĩ kũhũrana na ciĩko ciothe cia ngukumio bũrũri-inĩ, akiuga mogarũrũku marĩa endekithĩtie ma kĩwatho marĩtigagĩrĩra macira mothe ma ngukumio nĩ mathikĩrĩrio na gũtuithanio ihinda-inĩ rĩtakĩrĩte mĩeri 6. Mambo ya ufisadi tunabadilisha sheria ili kesi zote za ufisadi isiwe inachukua miaka 10, ichukue miezi 6. Wale wameibia serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya waweze kupelekwa kotini na waweze kufanyiwa yale yatafanyiwa kotini in 6 months, so that we can deal with the challenge of corruption and integrity in the Republic of Kenya. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.